ikire matura ma Masai Lodge, Ole Kasasi, Twala na Rimpi gũkũ nĩ Rongai kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ makinyanĩirie kĩĩranĩro kĩao gĩa kũrũrũngana o kiumia gũtetia gũthũka gwa barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra-inĩ macio. Aikari acio maugĩte kwa ihinda rĩa mĩaka 5 barabara ĩyo ĩkoretwo ĩgĩthũka o kahora na mageria kwarĩria rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kera matiraiguo. Marauga atĩ ngari ciao na nduthi ikoretwo igĩtuĩka nĩ ũndũ wa marima na rũkũngũ rwa barabara ĩyo rũgacũngĩrĩria ndwari na gĩko. Rĩu marenda thirikari ya kaunti ĩno ĩmateithĩrĩrie gũkinyĩria makaya mao kana ĩmakĩre barabara ĩyo. Mtu akipanda pikipiki akienda kazi anafika kama amechafuka, vumbi kila mahali. Pikipiki inaharibika, ukienda safari mbili na pengine unalipwa 100, unaenda garage. Our cars are struggling. Because of the dust, the shop owners put up bumps, which are even worse for our cars, and even we have already lost lives here on this road. Tuwekee rami ndio inatusumbua tu. Tukiwekea rami maandamano inasimama. I mean, we want to live an estate, an area that our children can live it comfortably, but this is not it.